kura riu ni kuratuika atiriri thiini wa umbi wa thirikari citu ria twagire na national na county government kindu kiria kiandivovirwo ni urutani wa twana tutu tunini na nikio riu kuragituika ati wako ni mbeca cia secondary cia primary na cia kuria tertiary colleges na university ri irakiheanwo ni kinima governor ni tondu o kiria magro ni kuramatari ni kuria tugaga twana tutu tunini ECD na nigetha nginya marore na marore arutani akuo. Ariu nyoka firi ndirari na gikaro na muratora wako wetagwo Ndindi Nyoro ndiramuria atiriri weri kauheagwo mbia cigana cia CDF aranjikire mathabu ndiramaka muno nyoka fi muthuri ucio niwe wina cukuru iria nyingi muno Kenya ciroka thukuru 124 gwiciria mundu uria ungihiu gikorwo na cukuru nyingi ni mubunge wa kuria gwitwo Kieni mundu gwitwo Njoroge Cieni taru gwitu ndaroga ngona kwina cukuru kindu 24 to 34 schools muthuri ucio ri aneaga athondekaga thukuru akahe ciana gia kuria ciana ikariaga ciringi 1000 ukarigwa atiriri tondu niwe wina ciana iria nyingi muno kana mathukuru maria maingire kare model iko rahuthira thikiriria ngwira model ya muthuri ucio na nirangenia muno niramakia muno for example ungikorwo ni urenda gwaka kirathi gia ciringi milioni 1 wete Nyoka fi enco agwakire kirathi kiu ri ekwamba agwitie 30% ya pesa icio. Number 2 30% ici kana milioni ino imwe ri ni kuguthwo VAT VAT ri ni 16%. Uguo ri kirathi gitari kirambiriria gwakwa kana ciringi milioni ino itarambiriria gwakwa ri nwamenya twina mbia cigana wagite ciringi 460 icio cithiete mihuko ya andu igoti na ingi igathie muhuko wa contractor riu wekaga atiriri turenda gwaka kirathi no rehaga mahiga ni Nyoks and Co arehe mahiga agurire arehaga wira labor based andu okwanja awa itura riu taru tairo ri ndaiguire akiuga ati ni andu maturiinetwo gwikira marehagwo kimuthenya uguo ri mbeca iria twina cio bururi uyu ni nyingi muno uhuthiri niguo utakoragwo wi murore na hari mutongoria waugire uguo bururi uyu ni mwega na ni munene muno wina indo nyingi muno tungihota gukorwo tukihuthira ithuothe ona itigare no riu thina witu ni atiriri iyo ni sub county imwe thiini wa iria magana twina cio guku bururi ni witu wa Kenya na ugatuika hindiria mundu gwitwo Ndindi Nyoro ni ahota guthie erutira wira eka maundu mau mothe ati abunge kuria kungi maumaga kwao magoka gutuika ati no mararora wa mbere undu umwe twaugire ni uhoro wa gucagura mutongoria na mukareka arute wira angikorwo ni mwega tiga gutinda kumurutura ni undu wa ciama itakamuteithia no tatio tari njira ni tondu Ndindi riu ni arahotete gukorwo agicoka gutwarithia na mbere uria arekite last term na gwatuika riu nikio thirikari ona kuroneka ta mbeca ciao irio cia wanangiki nikio toyagwo basari ya ngirigire ni tondu wa uria mbeca ici iratuika ni iragayo na riu controller wa budget ri araugire uhoro wa githomo gia primary kuria thiini wa village polytechnics oro ndomwe na leo ECD kuria polytechnics ri ikoragwo cie kuria icagine icio no horo wa twana tutunini tutrauga ri tugatigirwo governor aria a county no abunge ri neho hena ki abunge aitu avuri ara mahoyagwo kigena iki kia hakuhe milioni 150 ri iria maramataga o mwaka cia kigena kiria macokaga kugaya ri ni maratuika ati ni marauga no gicokanĩrio gĩkabũ-inĩ no magekĩra no mekĩra no ĩno makauga ithuĩ tũtuĩke nĩ tũgũtuĩka maitho tugakorwo ni turi na uge thiini wa uhuthiri wa mbeca icio uhoro wa kumakania ni ati korwo mbeca ici ciothe cia cokio gikabu-ini kimwe ineanwo kwa ministry ya githomo ithuĩ no tugie na githomo gitari marihi na aciari magatuikaga ati ni marakena no riu ningi ukarora model ya Ndindi ukauga ikorwo twina Ndindi angi 30 macukuru maitu mangihana atia taru Shesheni hakuhe nawe.